asante. Asante landscape ona wetu soso wanyu ona wetu. Kuchukua mikono yetu hivyo kwa ishara ya kuonyeshana ya kwamba etokee tena kama ya Mwathani. Etokee tena kameo. Asante. Ona ndikwenda tuingire oini-ini twambe tuine tucoke turehe gitumi kiria gitukire tuke githii ti wega ni kwagiriire uguo so na gitio giki giothe mutungatiri karibu sana akei tuhoe twagutia Ngai tha marwa maitu ni undu wa wega na utugi waku thengi ni undu wa muthenya wa umuthi we no watuma muthenya wa umuthi ukinye abukira ngatho citu twagutia tondu we mwega thengi ni undu wa kwamura Karo atuike ndungata yaku ugatiga andu aingi na ukamwamura Mwathani ni undu wa tha ciaku twagucokeria ngatho ni undu wa wega ucio wikite ikaro kene tukuina na uria tukuinira niwe tuhaya wetekera kigoco gitu wona wetekera indo ciothe ni igutwenda tuhaya twae gikeno gitu kiria tugukorwo nakio muthenya wa Karo na no watuma ukinye mugemire igongona riri twaguthaitha witikire ukorwo hamwe na ithui twagura presence yaku ikorwo ina ithui
Mbeca ciothe cingĩheanwo gĩikaro gĩkĩ reke ituĩke ũteithio harĩ karo. Mwathani, atondu we nĩ hinya na kĩrĩgĩrĩro gitũ no tweta na nĩ twĩ nĩguo kũhinga. MC twamuneana na kũrĩ we nĩgetha ũmũrathime. Twahoya Mwathani ona andũ arĩa me igongona rĩrĩ megũka igongona rĩrĩ marathime, na arĩa matarĩ ete twahoya o ũtwĩtanĩre tondũ nĩũhotaga gwĩka ũndũ ũcio. Mwathani iguithia andũ aku nĩgetha kĩrĩa ndungata yaku ĩrabatara ĩgĩre nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio tondũ wĩ mwega nĩ twakwabaria tondũ wĩ mũtugi na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ nĩgetha twana twetĩkia. Tuge amen. Asante, tumpe Mungu sadaka ya makofi tafadhali. Tumwone Ngai witũ rũhĩ rwega. Ona ndĩramwĩra mũikare thĩ. Mwene mũraika mũhiũ mũno na mũraika ũcio ahota gũthiĩ kũmũgera ngero ciothe cia Ngai. Wega no mũikare haha. So ikarai haha. So nae DJ Sesmo nona nginya Ruthu wa mamu nĩ akinya makĩrĩra marĩre nena rwĩmbo rũngĩ rwerũ. So aini arĩa othe twĩ gũkũ ũkai twambe tũine. Aboroga mĩo hau DJ. Aboroga mĩo hau. Aini arĩa othe mwĩ gũkũ ũkai tũine. Chiko nĩ minister na minister no mũini. No mũini. Yes, Sandra. Nĩndakũgweta rĩtwa Ngai arokĩgocwo. Hallelujah, Kristo wa Ngai, amen. Aini othe ũkai tũine. Ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na wĩini. DK nĩguo tũkwambia na nĩguo. Tuine makĩina. Tũcoke rĩu tũingĩre woĩ-inĩ wa mbeca, maũndũ mathiĩ wega. So DJ says more kindly. Ndĩraria ũguo nĩgetha ũkorwo warora. Nĩgetha rĩu amũkĩra ngatho basi. Nĩ wega nĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩte. Wana wako, ekwane